Gĩkuũ kĩa ndagĩtarĩ Hamisi Ali Juma nĩ gĩcũngĩrĩirie kĩama kĩa mandagĩtarĩ KMPDU kwendekithia ndagĩtarĩ arĩa marĩ Cuba gũcokio gũkũ bũrũri-inĩ. Kũringana na mwandĩki mũnene wa kĩama kĩu rũhonge rwa Nairobi Thuranĩra Kaigira, ndagĩtarĩ acio makoretwo makĩgerera maũndũ ngũrani marĩa matũmĩte kĩama kĩu kwendekithia ndagĩtarĩ acio macokio gũkũ bũrũri-inĩ. When they started complaining, the officers, especially at the embassy, a one Mr. Monari Abesh, kept on muzzling them and telling them that they are not allowed to talk about this thing. Kũgerera mĩtangĩko yao na gĩkuũ kĩa ndagĩtarĩ Juma, rĩu kĩama gĩkĩ kiugĩte gĩtigũkira nginyagia ndagĩtarĩ acio macokio gũkũ bũrũri-inĩ mathomere thibitarĩ-inĩ iria irĩ gũkũ bũrũri-inĩ, na oho nĩ mamenereirie thirikari ya Kenya nĩ kwaga gũtangĩkĩra ndagĩtarĩ acio o ũndũ ũmwe na tũrĩa nĩme tũrĩa tũrarĩa mbeca cia gũtangĩkĩra ndagĩtarĩ acio. The MOU that they signed between the ministry and the Council of Governors was, number one, there was an issue of return tickets every year. There was an issue about their stipend, $1,440 every month. There was an issue of how their studies shall be conducted and everything. When they went there, it appeared that the government was not ready for the deal. Mwĩrĩ wa ndagĩtarĩ Juma nĩ ũtanyĩtwo gũkinyio gũkũ bũrũri-inĩ wa gatano kiumia gĩkĩ, kũrĩa kĩama kĩa MPDU kiugĩte nĩ magekinya gũtigĩrĩra mwĩrĩ wa Juma nĩ wekwo postmortem rĩngĩ. All the union leaders are going to Mombasa. We will go receive the body. We have contracted an independent pathologist who will be doing a repeat postmortem. We know the issues surrounding how the postmortem pathology, the postmortem was done. There was no family representative. The government had to mask everybody from attending it. And we shall attend the funeral on Friday. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ mbunge-inĩ Sabina Chege, ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩgekinya mbere yao rũciũ kwarĩrĩria maũndũ ngũrani marĩa maumanĩte na ũrĩa kũrerĩkana ndagĩtarĩ acio nĩ maratangĩkĩra bũrũri-inĩ wa Cuba. Maya magĩthiaga na mbere, mbunge ya Senate nĩ ĩkũmithĩtie gĩkuũ gĩkĩ na kũũria thirikari ĩtigĩrĩre marora kerĩ kĩrĩa ndagĩtarĩ acio maragerera bũrũri-inĩ wa ũgeni. Mr. Speaker, this thing is not working. There is nothing wrong with admitting that it is not working. We want to get our doctors back and we can train them in other countries. That's not the only place where you can say they are going to be trained. If the conditions are so deplorable, what kind of training are you trying to say, Mr. Speaker, they are going to achieve? These doctors, these Kenyan doctors there on forced labor, are they captive? Why is it that if they want to come back home, they cannot come home, Mr. Speaker? This is more than a health issue. This is a health issue. This is a labor relations issue. You have to know the circumstances in Cuba are very harsh. This is a communist country which has been under a lot of embargo for a long time. It's not like going to any Western country. Oho minista wa ũgima wa mwĩrĩ Sicily Kariuki augĩte thirikari ya Kenya na ya Cuba nĩ ĩrarutithania wĩra nĩguo kũmenya gĩtũmi kĩa gĩkuũ kĩa ndagĩtarĩ Juma. Handũ-inĩ ha Kameme TV ngetwo Waithira wa Kĩhara.